Kameme TV's Ngugi wa Karanja has yet again been thrown into mourning. Na rita rĩrĩ akiuga ma this is the worst news he has received this year. Yesterday Ngugi wa Karanja nĩ arakoretwo agĩtarĩria ũrĩa mũrata wake wa hakuhĩ mũno arakorirwo akĩatakwo nĩ mĩkora mũciĩ gwake, kũndũ nginya arakorirwo akĩgurario ũru mũno, and he was in ICU fighting for his life. Na Ngugi wa Karanja arakĩhoya mafans ake maririkane mũrata ũyũ wake mahoya-inĩ, saying that his heart is bleeding, he is in pain, kuona mũrata wake is fighting for his life in ICU. Now he had shared this message here, akiuga, Jesus, you know my heart is bleeding. Come Jesus and heal it. My friend in ICU, after being attacked by thieves, help me pray for the healing. Na muthenya wa ũmũthĩ Ngugi wa Karanja nĩ akorwo akiumbũra ndeto cia kĩeha mũno. Just now Ngugi wa Karanja nĩ akorwo akirelease some very bad news ati his friend has sadly passed away. He had earlier on shared this post here with so many crying emojis, atekũhota nginya kwaria kana gũtarĩria nĩkĩ gĩathiĩ na mbere, no rĩu ndagĩka nini hĩtũku nĩ akorwo agĩconfirm ati mũrata wake ũrĩa ũrarĩ ICU egwĩtwo Kĩgotho Kĩbirũ nĩ akorwo akĩhurũka. Na Ngugi wa Karanja akauga this is the most painful news akorwo akĩreceive mwaka ũyũ. It is so sad. He had high hopes ati mũrata wake nĩ egũkorwo akiuma ICU na akorwo akĩhona, but sadly Kĩgotho has passed away. Now this is the message and tribute that he shared to his friend, akiuga the worst news of the year have just arrived. Kĩgotho Kĩbirũ has rested after being attacked by thieves at his home in Maraba. Oh my, no, yo Kĩgotho nĩ arakorirwo akĩatakwo nĩ mĩkora mũciĩ gwake Maraba, na thutha wa gũkorwo akĩamũkĩra ũrigiti the past 2 days, he has sadly rested. Our deepest condolences kũrĩ Ngugi wa Karanja na family ya mũrata wake Kĩgotho Kĩbirũ. This is really painful. Mũrata wake gũkorwo akĩhurũka thutha wa kũatakwo nĩ mĩkora mũciĩ gwake ma. So sad. Na mafans ake onao nĩ mamũmĩrĩria na kũmũhoera kũhorera kwa ngoro na ũmĩrĩru during this painful and difficult time. Just the other day he also lost another friend, a neighbor of his, thutha wake nake gũkorwo akĩkorwo na mũtino wa barabara bodaboda, na rĩu ũyũ nĩ wa kerĩ, 2 blows in this month. It is so sad and painful. May God give you strength, Ngugi wa Karanja, during these painful and difficult times. Rest in peace Kĩgotho Kĩbirũ, na our deepest condolences once again kũrĩ family yake na Ngugi wa Karanja. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.